Kiugo kia moyo akumio Jesu ananehe Jesu Kristo jitagwo mutugatiri Jeff na muthenya wa muthi ndenda ugakwaneria na nyumba itu nigetha tushire 1 2 3 things uhoro wa muturire na uhoro wa family. Hihi ni wonete video irairwo ni mundu gwitwo Simon K, na video no ikonainie na muiretu kana mutumia witagwo Naomi Muthoni uria urehete rugano rwa kuga ni abreakirwo virginity ni muru wa nyina uria mukuru, na hideo akimunyita kia hinya ari na miaka 17, na tutingiuga ni mutino no muthenya ucio kana hideo akoma nake kia hinya mundu gwitwo Naomi ni ohire nda kana akigia na ihu ria muru wa nyina rira acokire guciara, no aciara muru wa nyina ni acokire akimurega, na muru wa nyina agikoma na Naomi amwirire arakoma nake nigetha amuonie uria mutumia agire gukorwo agikoma nake nigetha ahote guthie na ku ahike. Family yao kuringana na uria Naomi araheana rugano ruru arauga ati mami wao endaga, family yao yendaga airitu ao mahikio ni andu mena mbeca itonga na tiendaga thini. Kwoguo muru wa nyina uyu agikoma nake akomaga nake nigetha ati amuonie uria mwiritu agire gukorwo agikoma nake no uria agirire gugikorwo in a nutshell onio uria mundu akomagwo nake nigetha ume na kuja akacaria mundu wa gukoma nake nigetha muhikie ehere kwao mucii. Naomi akiaria maundu maya ena ruo ruingi muno rwa ngoro, araria uria muru wa nyina ekire giko giki gitari kiega kia magigi nigetha ahote kumweheria kwao mucii, ngwiciria nigetha magitigwo mari ciana cia tuhi makigae kiria makiagirie kugaya